mbere na gukungwira mweri mweru gathi na mbere na gukwira happy new month. Ni jetagwo Baby Top General Gakuge akonywa gikombe kia mai mahiu na ngakena muno ni woranyandikira kuhetukira 20014 kuria mitambo-ini ya Facebook. Tuko live na wewe utakota guthikirira tafarira ya umuthi. Twina ndagitari ni ndakora, twina counseling psychologist Dr. Kamotho wa kuria St. Bridget Hospital Kiambu. Ni gukorwo gikora tafarira yo na ni gukorwo gikimithikiriria na ni gutuika ya guguteithia. Koguo ni ngatho silent listeners na diaspora. Nitumuhete gitio muno. Thank you Ndagitari. Yes. Tumahare ha causes of stress nicio tuguthia tukiroraga. Wamba watwira ni kwaga gutuika appreciated. Very good. Tuthina mbere. Iyo engire ni kwaga kioneki. Mundu utari na kioneki ahuana ta mundu uthiaga stage akahaica bathi. Bathi yanjia guthiire akaiga njiga akoria andu aya angi atiriri bathi no ithiite ku akoria atiriri we uguthiaga ku akauga no munjirire no na riu mundu ucio ndaramenya kuri arorete ndaramenya ni atia tondu gutuikaga ungikorwo nduri na kioneki ri uteithagia andu aria makoragwo makimenya kioneki kiao true makiachieve to tariu ungikorwo we nduma na kundu uguthiaga ri na ni nguthiaga Nairobi ri gwire udware Nairobi ri no kudwara Nairobi yes riu we wathi Nairobi gwika atia no kumagarania riu mundu utari na kioneki ahuonaga tokite guku thi kumagaria ki aria mena cioneki yes koguo ungiaga kioneki ni ukugia na mathina maingi muno we murutwo we muthuri na we na mucie waku we tworaga andu kirathi we muthuri na we na mucie waku ungiaga kioneki ona andu acio maratwarithia nduthi ungikorwo nduri na kioneki no gukua andu umatwarithitie ni ukugia na mathina maingi ni wagirirwo kumenya yes at the end of the day ni wagirirwo ku achieve undu ucio ni undu ungi yes haya undu ungi wa another point ya uhoro wa causes ri ni kwaga gukorwo na priority yes tariu mundu ndagirirwo kuhikania na ringi ndari nginya nyumba ona kanyoni kangienda kurekia itumbĩ ri kabaga gwa kagatara ni kabaga gwa kagatara no riu nuonaga andu amwe nginya ni macindĩtwo ni kanyoni urona mundu we na mutumia arafu arorura agicaragia kuria maguikara nona enda kuiganire kwa sister yake riu ukona mundu ucio ri priority ciake ri ti njega yes ona tariu kuri andu ugakora mucie ri tariu he muthuri ungi wokite kuri ni anyitĩtwo ni stress anjiraga ati gwake ati guturaga na ndogo na ndore na gutirihitwo school fees riu akarakara kona atiriri cukuru niyo ĩ mbere no riu mucie gwikirirwo maundu ma kuria mairio no mundu ucio ni agienda stress riu ona andu thiini wa micie na thikiriria haria mundu wothe ari yes ni wega umenyage atiriri priorities ugakorwo na priorities ndwagirirwo kugura thogithi na ndure iratu kana ugurage tai na ndukoragwo na shati no t-shirt theri ndwagirirwo kumenya priority yaku haria ki yes iri okorwo ndugutwarithania priority wega chances ciaku cia kugia na stress ni very high urakorwo urenda we kugura perfume handu ugure ndawa exactly yes riu uguthio uingire mathina-ini maingi undu ungi another cause of stress yes ni kwaga flexibility tariu ni ndiri ndona mundu utari rurimi no ni nyonaga andu matari magego na rurimi ri rutiagirirwo guikara muno gucinda magego tondu igego ni ihindi no rurimi ruturaga tondu ni flexible mundu angenda gukugutha ngundi ya kanua karurimi gacokaga na thiini magego ri tondu wa kwaga flexibility ri ukona matano ni magwa ki yes ni magwa thi koguo ri tariu kwi hindi kurari na mbia biu yes bururi uracoka kurathie thi riu kuri andu aria matari flexible ri matirenda guikuruka amwe mathiete njohi-ini angi magacoka makeyuraga uguo tu ni tondu wa kwaga ki flexibility andu magatigana andu makamenana yes na maundu maya ri tondu to Kenya ira affect ni mathina ni thi ngima it's all over the world yes maundu maya bado ri they are temporary yes tariu tuturite na riua na no gugucoka kure muno wanyita yes riu koguo ni twagirirwo gukorwo turi flexible tutigage kuona atiriri wona wagerera thina ri ugatiga kuona tari permanent yes Ithu to hindi ingi mundu arathiaga maguru na riu no aratwarithia V8
nona riu maundu turekeraga mask exactly na ni ithua riu ona ni turageithania kidogo no turakeiga utheru niguo you know eni riu ri flexibility yo ri ni very important. Yes. Undu ucio ungi ura tuma andu magena stress ri ni ku live beyond your means. Very good. Mundu arona kamushara kanini agakoithia runi niguo eke maundu makwiganithia ona ti make makwiganithia magotisha andu jeshi ugatisha jeshi ugacoka ugakora auctionia maroka makumite thutha no magitahaga indo ciaku no riu ukarigwa atiriri maundu macio magutisha jeshi ri maraguteithia naki? Live within your means. Live within your means. True. Actually ona andu aria mahotaga gu progress financially ri they live below their means. Below. Niguo makona mbeca nyingi cia gu save mageka maundu na nitwiragwo atiriri yes ni wega ku delay gratification. Yes. Ku delay gratification ni riri tiga kwanjiriria na gukena to tariu anake maita maingi na iretu aya nini mundu agia wira aranjiriria na ikeno na mundu agirirwo kwanjiriria na ku invest. Yes. Tondu ukururi uriaga ki uriaga withi riu nona angikorwo ndukwenda kuingira thina-ini ni wagirirwo u delay gratification. Yes. Eni wera ki andu monage tari uhinyiririkite wi munyinyi no ni gwibanga ureka atia nigetha ndege yumbuke. Eni niguo ndege yumbuke no menye ikoragwo nditu haria thi ikigeria kumbuka no yatuika airborne ni uguo bas nyamu irekagira iguru riu we hindi yo wagia na tumaundu twaku twega riu no hote guikara wega. Yes. No wanjiriria na guikara wega kuthuru bash haria mwisho guthuru bash haria mwisho ni kurira ugeka atia ukarira na mundu angiingiria mathina ta macio ri yes arata ni kura moraga. True. Hindi yo wina indo uramathuru bash ri you have a lot of fake friends. Yes. But the moment you ugaikara ogu andu acio mone ni weremwo ona matikaririkana kindu wa maheaga no kumbuka mombukaga magagutiga ucio ni undu ungi. Yes. Undu ucio ungi ri ni wega mundu guikaraga maisha make. Live your own life. Au hena thina muno tondu turaikara maisha ma Facebook na Instagram exactly na TikTok exactly na ma mundu ucio ungi eni na riu my your brother my your brother in law eni my your mother in law my exactly. your sister yeah my your boss yes ma your co-host exactly. Ndirenda guikara maisha ma mogaka eni you know ona gukiria andu riu veterani aigirire ngama makaya miaka 18 na mithiru 20 years ago exactly ni kagogo ka comedy no la mundu ucio ni investite muno. Yes. Yes. Riu ungikamukinyira ri ni ugu take time ndatengera inareke na niwe ambassador wa Safaricom billboards. Imagine. Can you imagine? Riu nona riu hau nirona ni urahanyita wega mundu aikare maisha ki make wa mbere uguo wauga tondu ni ndiraria muno na andu aya nyinyi maranjira thina uria munene wikuo ni ati thiini wa social media ri everybody is successful. Everybody is a tycoon. Is a celebrity. Everybody is who. Yes. Riu ri nona riu wona wageria kwirora werorithania na andu aya urona thiini wa social media ri tondu ni twagitwikire digital ri andu othe maturaga media-ini ri ukemena nona no riu ndurenda kwiyuria mundu ucio niguo atuike celebrity ri hari ekite atia akinyukite makinya mahia na agereire ki riu andu metikire kurivu maisha ki mao ona acio makoragwo mena andu me America ri matige guthinda magitwira brother yakwa uri ukoragwo US akunjikira ona ta riu ni arahikirie muthungu ungi nona tutige kuga kirumba itu akoragwo Pennsylvania ni riu atinda ugitwira na kirumba ekuria ri agicaru akoragwo kuria tutamaga ndagitari ni riu ri ndaturahia nawe ni riuwa guku ri kwanurete gukwanura na no kukorauga my brother uria ukoragwo US my brother wa super commodities kirumba witu my auntie wa UK riu maundu macio maraguteithia naki riu mundu aikare life iria iki yake yes ucio ni undu ungi undu ucio ungi ri andu ni magirirwo muno kumenya uhoro wa mbeca tondu kindu kimwe ndirona kiragia andu muno ni financial crisis. Yes. Na nirarehe a lot of stress. Yes. Na andu maragia na financial crisis ni riri andu mona ati wina tubeca tunini wonaga tutingiguteithia ugatuhuthira ki ugatuikia iguru Yes. Yes. Riu ri
na gutire kindu kiuru tondu mbia ni mbegu ndwagirirwo kuheo mbegu ni mwathani however little it is handu citware mugunda ukahande ri ugacikia ki ugaikia iguru ati tondu ni ngiri 8 ri reke nyambe ici tucinire taru na handu ndirathiete kwariria thuri ndirakora thuri amwe maranjira bururi ni urituhire muno riu na ndirakikora amwe ni makinyuite ndirakimuria na niki andu makinyuire ni mathina maria twina moi riu naturona no tunyuire ndiramwira atiri ndiramera atiriri ungigikorwo atia mwina thina na ni murona cia kunyua na johi is very expensive. It is very expensive. It is actually the most expensive. Tondu na watuika addicted ri onokorwo no ya gibau urithiaga every day kunyua ki true riu we ukona atiriri mundu tufia turi na tuo tunini handu atuhuthire na njira njega ni gutuikia aratuikia ki aratuikia iguru yes riu nona handu hau ni hararehe stress yes undu ucio ngi yes ingienda kuga ni relationships ni cirehete a lot of stress tariu anake na iretu ri mena relationship citari njega tondu ndiramenya niki giatumire relationship cituike very commercialized uraigwa muiritu arera mwanake atiriri ati mudurume ni kiea mudurorerwo mudurume ni kiea ri ona iratu ndari riu nona mundu ucio na maraine rone Joyce Macharia ni riu mundu ucio urathi ugakora marageria kwirutaniria makaremwo riu ugakora kiratu na ndare nginya na maithikiri exactly haya age bado thini wa relationship ri maretuo mesawa mari oiki no ugakora mundu uyu no arathia geka atia agatuika runiri riu ukona maundu macio ri mararehe stress yes tondu ngwiciria uria Ngai atumbite ri hari undu uria mutumia contribute taga thini wa muturire na muthuri hari uria contributaga na tondu ni Ngai warehire maundu maya ri na ni nyonaga Ngai ona ungithoma ibuku ria Genesis ri Ngai endaga tuture tukenete tondu no ngiona mugunda uria tuigite wa Eden ri gutire kindu gutari nona riu ona mathina maya mothe twina mo ri ni ithu twireheire tondu ona thina niguo tuingire thina-ini ri ithe ti Iva waririe na Wainga riu agicoka aheo kindu akihe muthe nona hau niho mathina mokire nerirwo atiriri ati wona maria itunda ri ati nimekuhanana na Ngai na hatire you know Ngai akiumba mundu ri augire makumba mundu ahana ine na muhano wake wa Jesu wake koguo noguo iverago ni shaitani ati ni ekuhana na Ngai ri already ugikoragwo uhana ine na Ngai true riu ukona atiriri shaitani ni con man okaga agakuhenia ona undu uria winaguo ugetikira ukaingira ki box ukaingira thina-ini koguo na meci ni rituhite na relationships meci na relationship ni kurituhite muno tondu ona tariu he muthuri ungi uranjiririe ati mutumia wake araikara tondu kwina thina ri akora niu nake tondu ni arenda mutumia tondu onake ena thina na atigwe wiki ni aragia stress ri ati ni amenyire o mutumia arora ni thina ni o ko tare kanyamu ndaraikara kwage kanyamu ni arenda gucoka ni agacoka is very unfair riu ukona atiriri maundu macio matiroka wega muthuri arenda gwika atia na hindi iyo nake arora acoka ri okaga gakandwo kana ningi makari ari aki thina ringi ningi akaumagara agathie kwao riu ukona atiriri andu acio na mucii matingiaka true riu ni wega andu maamue okorwo kwina thina na ni muamuite guikarania muikaranie tu na thina ucio mwinaguo tondu na thina ti permanent nduturaga no kahinda kanini ona ciana icio ciratugianga citithiete cukuru anga kiri ciana icio citigereirwo ihiga no cireka atia no irakura tondu ndirona undu ungiura stress andu muno ni riri ni ku live the past present na future at a go same time uralivu ira umuthi na rucio riu we ungirora nginya ihoya riria tuhoyaga ri tugaga our father tugaga atiriri give us our daily bread tutitagia bread ya ira ati no umuthi na rucio twitagia ki umuthi koguo tucio umuthenya exactly koguo ri angikorwo hena maundu we namo na ni urahota kuhuna umuthi tia gutinda ugiciria rucio uria gugeka atia gukahanika tondu Ngai ari oho nwanyita tondu riu andu amwe urakorwo na mena kindu
no bado matirakiona tondu metereire rucio riu no wega ku live one day yes at a time very good yes stress management tukiriki stress management hau niho hega muno tondu riri ai tutikirwarire mitwe biu riu ni mecirie matigitharaganire niguo yes wega ni ati Ngai ri akoragwo atumbeire maundu mothe tondu ona stress icio ciothe turaria ri turauga horo wacio ni ithuĩ twĩrehagira tondu okorwo ni mutumia urakugia ri ni gutire mundu urehagirwo mutumia ni cibu na thigari igiri ithuĩ tu utengeraga kuhikania okorwo ni mutumia wina muthia urakugia ri ithuĩ ndwakanĩtio kuhika kuu kwa mbari ĩyo ukiuga ati weru wendaga mbĩa hiũ riu mathina macio wina mo no we ungika atia ungimatatua yes okorwo ni uragio ni kirori ati borithi ikanga na ndereba ni marakugia ri ko tangigura hurumbaru itangikinyitwo ni muthigari riu koguo na andu matuike responsible yes so undu umwe wa gu solve stress ni kindu gitagwo humor yes na laughter tau no igwo guthekaga uriricaga a lot of stress oh thank you God okorwo andu no metikagire gutheka magathekaga gutheka ni kindu kia goro muno wow taru ungiririkana airetu ri mundu emunyinyi ri airetu anini ni tondu ndirikanaga ri mathekaga makarikia rethi mathekaga nona makarikia no riu mahika ri mathekaga thuri mundu ndarikagia uiguaga tari ngari ngieregeire thiini na mundu ati ahikaga ati niguo geke atia agakene riu karigwo kari atia gwathire na mbere riu nie ngiuga atiriri andu metikire guthekaga na gukenaga na maundu ma gukenia ni maingi yes ona no urore shape ya mitwe ukuona mundu ungi na munene biu utheke wetheka ona shape cia andu kwi mundu ukuona Ngai akiumba uyu anganyuaga kajuici relaxite ni uria ombitwo wega ugatheka ni ungiukona ni tari papa we umagara nona riu maundu ma gukenia ri ni maingi yes haya undu ucio ungi ni gucaria arata ega present company in fact ithu ri cikoragwo ci volunteers haters acio na matiheagwo invitation haters no gukorora magakumena no arata ni we ucaguraga why should you look for haters andu marakunogia andu aboeku wagirwo gukorwo na andu mara add value yes in your life na that way ri iyo ni njira imwe ya kudiri na stress tondu andu aingi marehagirwo stress ni friends ugakorwo wina friend uyu aturaga endete kuhoya ona tari kuri andu ndonire ni ma specialized na riri na kuhoya matitagia mbeca nyingi niguo ndukage ndangikuhoya ngiri akuhoyaga meri nona no hindi ore andikite karisti ena andu 10 ahoyaga meri iyo ni ngiri ungiheo meri ni andu 10 icio ni ngiri ngacigana ni ngiri ngiri akirita mundu watinda wira yes na riu mundu ucio ri ni areka uguo o muthenya riu arata ta acio they are not good friends yes you should have a friend urakuoni uria mukumagara mugacarie yes ona handu hena kieya kiega agagwitira true nona uguo mundu urenda ugie na maendeleo ucio niwe murata mwega I love that haya undu ucio ungi ri ni go take responsibility yes wona kwagia na thina okorwo wi murutwo na nduneka wega kigeranio tiga kuga ati uraremirwo ni gwika mathabu wega tondu cucu uri otuitwo ndekaga wega tiga cigwatio ati mwarimu wanyu akoragwo mukuhi na ndwendete andu akuhi take responsibility yes uga nduneka atia ndunathoma wega na ni uguthoma okorwo wi muthee tiga gutinda ukinegena ati mutumia ni arari atagithii we niwe warehire githii ki mucie take care of your portion meal atumia marari atagithii nuguo kwagite irio riu andu nicio mararwira gaitu igwera tha batumia wanyita undu ucio ungi ri okorwo ni kwenda gu solve stress ri learn to say no andu amwe maturaga maugite yes
o mundu agwitira kindu kana ko invite ke handu yes na ringi ni gwa kurutwo tu tindaga ukinegena maruta na riu mundu aragadio ugakorwo ni atumia ugathi ugakora na ciama ta 10 aiyaga nginya mbia cia muthuri igakagoti ni ciama riu karigwo mundu araingira ciama nyingi niki kotangingira ciama irio reka atia urahota so taking responsibility is very very important undu ucio ungi ni ku approach maundu in a rational way tariu ungikorwo ni ukwendete kairitu na ni gakurega gatiga gutinda ukinyitwo ni stress tondu riri na gugacambia na gugacambia tondu ringi kwiragwo if you love a bird let it fly. True. If it flies and comes back it was meant to be yours. Koguo tiga gutinda ukinegena ukigurukaga tondu ona iritu no aingi ona iritu na mundu aregwo ni mwanake ri ciguaga makiuga anake ti komita arutwo aki noguo a Jesu koguo be rational. Okorwo nduri na wira tiga kuguruka tuika mundu rational handu ha kwihingira nyumba wikage maundu matari mega uga stress aciari urakoma the whole day so tariu kwina generation iyo mundu arauga ati tondu gutire wira ri toro agatinda toro surely nona toro the whole day ati nginya irio ri urokokerwo na ni mundu mugima ati ndari araria riu karigwo andu aya ni amuthemba uri ono kira ndagitari ri no nire movie cio cia Nigeria na ikoragwo ihana kuiguirwo tha nona akambia kuiguira tha mwenyewe kana akarora ici cia na guku Mexican niguo andu matinda makirira nona riu nake kuririra hau niguo in fact andu ni magirirwo marore muno muturire wao uria marautwarithia na mbere tondu no marerehera stress no mangika atia magi solve undu ucio ungi utumaga mundu a solve stress tondu maundu ma stress ni maingi ni kugia na mwihoko ugie na mwihoko rucio ni rwega tondu ungigia na mwihoko na kungikorwo kuhuana atia wagia na mwihoko ri ni wonaga muturire waku ugika atia ukihutha no ungiona ni gukinyite muico ni gukwendera akua riu ni guthukire we ni wathira riu ni no njire andu ona kirikaniro kienyewe gituonagio na tungigia mathina guku thiri ni wega tumenye kuria iguru ri ni tugaikara tukenete koguo mundu ndakae gute mwihoko ndakae gute mwihoko undu ucio ungi mindset itu guku thiri gukoragwo na maundu meri happiness plus suffering happiness plus suffering ucio niguo muturire wa guku matuini ri ni happiness minus suffering riu kwi andu meguku thi na marenda happiness minus suffering na ate watwira guku thi ni happiness plus suffering na kule rogongo twiragwo happiness minus suffering no riu urenda guikara ta uraikara matuini na guku kwina mathina maingi muno no nginyo magerere no nginyo cemanie na jam na maundu maria mangi ni niguo tugage ni watoria riu ona okorwo ni thiini wa relationship utige gwiciria ati wona mwanake handsome ri ati mukugia bouncing baby boys and girls and you are going to live happily thereafter to maundu tu tuhapenaga thiini wa karugano no in real life ni urikora mundu akunite kuguru the good. Thank you so much daktari. Tuko kinye hau tutikuongerera tutikuruta adika no anyita ha muico no muhikani andu eri athaka muciare mwana muriga okano wanyu. Thank you so much daktari. 0708 ugenda kunyitia Dr. Kamotho kana ukimukora kuria St Bridget Hospital Kiambu ithetigo ndagitari na ungenda kwaranaria na ndagitari na he muhunjia uranjiria ni arenda tuthie nawe kuria utawaretagwo Reverend Steven Jenga very good ndiramwe namba yaku tondu ni arona na kuria kwake ashirika mena ma stress riu ni arenda maririo na nitugwibanga rira tuguthie utawara ndecire kanitha wa ICK niguo very good 0785 155 550 0785 155 550 0785 155 550 na nyenda kwira athuri tondu ndiraririe nginya avava ni matihingukaga ta ithui ni nguhurira wa mukira witu hurire wa ifa hurire mutumia wa kirumba witu hurire jaki no riu athuri ndireciria uria maina wari muru atanginjira
na hindangĩra mũthuri mwenzake no agĩũke agĩkwĩre na nĩkĩo tugaga nĩ wega ku respect professionals koguo nĩ tũkenaga mũno makĩria na gĩtũmi gĩa kũheana namba ĩno nĩ rĩrĩa ũraigua rĩu nĩ ũtindĩkirwo mũno etha ndagĩtarĩ nĩ haha Kĩambu ũmwe ndeto icio ũraigua cigĩkũgia we Maina wa Limuru ũmwĩre rĩu nĩ ũraigua he tenda ya bilioni 3 na nĩ ũrarigwo kũmĩka atĩa na no ũgũtrust eke tenda ĩyo 0785155550 asante sana daktari. Thank you kere mũrute nja hanini mũcũthĩrĩrie nĩ atũtwara wega nĩ ngatho mũno.